ndokire ndakinya Nairobi ri ngikora andu aya mene kuri andu ndio kana rwa street ni maugaga atiriri ni mahaka ni macoraga mundu tatu macoraga mundu tatu magigiuka na ni ngiona ni ngiukire Nairobi ngiona riu uko Nairobi gutia ngimwira ndina magana maya akinjira we twende ngingirio na hau thiini reke njorwo kicorwo ndacorwo kicorwo ndreika na ni kiramutie na ya gutheca Keina. Ngiona kaindo cieraithia atia guku nginya cakaja abatie tatu. Isto guku gutire mundu tabatie tatu agikoma na mere guoko. Guoko kogima guku kungi ndirerwo nginya njorwo ng'ong'o ngicorwo. Ngirikiririo ri akingira andu agia arume ta tano. Magego ri ni macuma. Ni aje. Mana patelo. Na magego macuma makiria maciruva. Makiuga atiriri ngiambia gutarirwo na demo ati gucorwo demo ari ikoi magana mugwanja ndatara guoko ri akuihuritio guku ri guothe kuihurite tatu ngirigwa atiriri kimeraniri wa bia niko na 200 na ni madie ndari na magana maya ni ndari na magana meri ma 70 yari iginye utawala na ni ndahikaga nigetha mandikiria ri igacererwo tondu ingirihia goro ndiri ne gukinya igana ni ndahuriire mami Neko urathimo mucio wakarete. Mami ngamwira ati ndebia. Necia ki? Necia tatu. Kamande. Kora twikira muhoi ngoma. Ramami. Mami yake ngaigua maria na baba hau ngaigua mami amwira atiriri. Igua murugu arauga ati ngiri mugwanja cia tatu. Ngamwira ore ndende mucore. No kinya mutume. Mami no kumbata kumbatire. Tekererio. Aiguire ndaguthwo. Aiguire ndaguthwo. Ya ithe cia githarukire. Ciakire cia karamu. Mami aiguire thimu-ini ndaguthwo ngere mokwaria agikumbata mbia. Augite njoragwo no hindi aiguire ndo cia ni serious. Agatokeragia mami ndakora. Shesheni hakuhe nawe.